Mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV, karibu sana mĩaraho ya ũmũthĩ. Hĩndĩ twagĩcera gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ merĩ matatũ. Tũrahingũra mũthenya wa Sunday, macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũkorwo tũkĩanĩrĩra mahinda-inĩ maya, na maũndũ macio makorwo marĩ mega. So karibu sana we watũkora, we ũroka thaa ici, karibu sana. Tuthiũkire tene nĩ hĩndĩ twaingĩra, geithia andũ hira mkwaro atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩni. Rĩu nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩre andũ tũrahingũra rĩ maũndũ ta macio gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. So rĩrĩa twambe tũingĩre gũkũ tuone harĩa maũndũ makinyĩte. Yes. Ũguo karibuni sana, twaranai na ithuĩ tũkĩone kũrĩa maũndũ makinyĩte. Na gũkũ nĩ nja kũrĩkĩrĩra kũrarĩkĩrĩra ndeci gũkũ nĩ kũrarĩkio ũmũthĩ. Yes. Ithe ndũkuona rĩu nyũmba ũrĩa ĩthakarire gũkũ ũguo. Ĩni. Ici nĩ cioro cia ageni by the way. Oka wĩ mũgeni wĩ chonjo rĩu we wĩ kũu. Haya rĩrĩa tũingĩre gũkũ, shughuli nĩ kũrĩkĩrĩra cirarĩkĩrĩra cia gwaka mĩrango, gwĩkĩra mĩrango. Icio nĩ hĩndĩ irekĩrwo nyamũ cia ndirisha cia gũkua curtain, nĩ hĩndĩ cirekĩrwo. Ngwĩciria ũngĩrora nĩ ũkuona mĩrango na wardrobe nĩ hĩndĩ onayo ĩragathĩkwo. Hena mũrango ũmwe mũrĩaru wĩho mũhinge na nĩ ũkuona hena ũrĩa rĩndĩ mũrĩku mũhinge wĩna cabi. Yes. Ndũ kuona rĩu. Rĩu mũgĩthaka tambũ-rĩ, ndũrĩhithaga hau? Ndakwĩra ndĩhithaga haha. Ũgĩthaka tambũ-rĩ. Na ngahitha cabi ngaingĩra nacio na hau thĩinĩ. Haya. Haya, rĩu it is kitchen here. Nĩ hĩndĩ tũreka finalizing. Na cabinet nĩ irekĩrwo o ũmũthĩ ũyũ, cabinet kũrĩa arĩkĩiga ĩrĩa twendwa gũkũ kitchen. Yes. Haya. Fuata mimi sasa, wabata gũkũ igũrũ. Ĩni nĩgetha tũkĩona na kũ igũrũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kuo. Tũcoke tũingĩre studio. Studio B kũrĩa kĩanda. Ĩni. So karibuni inyuĩ mũroka. Mũigue mwĩ mũciĩ. Yes. Rĩu githĩ ndũkuona rĩu mũrango gũkũ mĩrango ĩgathĩkĩtwo kĩrĩu. Very nice doors. Haya haha nĩ hagũgĩkĩrwo wardrobe, nĩcio cirekĩrwo ũmũthĩ, na kĩndũ gĩgwĩtwo fitting. Yes. Oh yes. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ by the way. Nĩ wakĩona rĩu. Ndũkuona. Ndũkuona wardrobe rĩu nĩcio irekĩrwo gũkũ. Ndũkuona. Mĩrango na gũkũ igũrũ nĩ mĩrĩku. Ĩni. Athakĩhingũka. Kũrĩ o kĩmoja. No ũrĩhotaga kũhingũra ĩkorwo nĩ ũraremwo. Hingũra rĩu aca. Ũguo kũhingũrĩte. Aca nĩ kũhingũra hinga rĩu. Aya. Nĩ wahingũka. Very good. Yes. Ũgenda gũthiĩ kũgetia itangi-rĩ, ũrĩambataga na ngathĩ ĩno. Ũkaumĩrĩra hau. Ũkaumĩrĩra hau ũkaranga. Tiga naho. Ndambĩhandia-rĩ, hota kũgwa itangi-rĩ. Ti ũguo na ti gũthiĩ ngũthia. Ũrakũmonia ũrĩa mũndũ athiaga. No ndingĩkĩra hau. Haya. Tondũ ti homũ. Very good. Rĩu mĩrango ĩno nĩ mĩrĩku na nginya ĩna cabi. Rĩu nĩyo ĩrekwo final touches. Naona gũkũ thitima ichonjo, as you can see. And without wasting time, tũikũrũke gũkũ thĩ nĩgetha tũthiĩ studio. Na ndatiga studio ĩna mũkũrinũ. Ndiramenya mũkũrinũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Na nĩ mũkũrinũ ũcio. So rĩu tũingĩre studio rĩu. Na studio ĩno ĩna mũkũrinũ. Haya. Ikara harĩa, ũgoka harĩa. Haya, mũkũrinũ.
Ugaikare haha. Twera hivi. Yes, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Koreano. Kore haka makeup. Hiram Njoroge Kamau. How are you, my brother? I'm good. Uko salama? Mimi niko salama kabisa. Very good. Ndani ya studio hito. Nakwenda. Very nice. Tafadhali studio mweroreri. Ngatha ndimutukanerio muthe andu na Korino. Yes. Karibu. Uka. Kuja hapa. Haya, so Hiram ndukigeithagia andu. Ni ndĩ mwega biũ. No gũkorwo tiwe mageithie. Mũkĩrĩaga andũ a Ngai. Nĩ magũkena ndĩ mũkenu na gũkũngũiya Ngai tondũ maũndũ marĩa ndĩrona gũkũ. Maraiga ngoro yakwa ĩhana ta kori gĩa gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu. Aya, nĩ ũgũkuoti maandĩko. Ta rĩu hau nĩ ha? Oge maandĩko ma Hiramu. Kori gĩa gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu. Hau nĩ ha? Haha ngoro-inĩ ũrĩa kana kanyitagwo nĩ nda gakomera gĩthũri-inĩ. Wow. Good. Reka tũtambũre andũ aigana ũna arĩa marĩkia kũingĩra. Kamũira ndĩma-introduce gũkũ Rino ndona. Mothe ndatukania. Ndĩna mũndũ na ndĩna mũkorino. Yes. Niko na mtu na niko na mũkorino. Asa, grande zinjaga. Korino ti andũ nĩ akorino. Nĩkĩo igua tũkiuga kwĩna andũ na akorino. Rĩu nĩ kũrĩ akorino na nĩ kũrĩ andũ. Bas. Anyway, no andũ. Tiga maũndũ macio So mũndũ tũkĩrĩ na mũkorino ũmwe na mũndũ ũmwe. Ami twĩna andũ erĩ. No mũno mũkorino. Na harĩa ũngĩthiĩ gũikia live stream-inĩ ĩno ĩ haha. No nĩkĩo tondũ tũtigana nake ambe aikare kando. Ambe hake makeup. Rĩu of course twĩ haha nĩ ũndũ wa gĩkeno na gũcokeria Ngai ngatho. Na of course okia gastika kĩrĩa kau hau mbere nĩgetha twĩhira mũno mũraihu. Nĩ kana ciganaine. Hira mũkoi mũraihu. Ndĩ mũraihu niĩ. Atumia andũ makuhĩaga maikara thĩ tondũ maraihagio nĩ heels. Ndakwĩra ta ndĩrona kĩrĩa. Ndũkĩona mũraihu rĩu ndarigwo nĩ kĩrĩa akuhĩha. So how are you, brother? I'm good. Uko salama? Kabisa. Ndio tondũ tutambũre andũ arĩa marĩ gũkũ tondũ nĩ matũkenetie na nĩgetha at least no meigue marĩ kĩrĩ sawa. Yes. Nĩ so inyuĩ mwe gũkũ mũrĩega. Mũndũ nĩ anjĩre hi nĩgetha ndĩmũgeithie at least. Nĩ nyendete gũikara ngĩmũgeithagia tondũ mũngenagia na nĩ mũnjakaga. Na ingĩgathiĩ matu-inĩ ndĩmwage nĩ ngaigua ũru mũno. So ithuothe ona tũgĩethaga mbia na tũgĩteithagia no wega tũiguithanie na ithe witũ tondũ no kũroko thabarĩ ndĩtĩrĩtwo. Na mũthenya no ũrakinya. Mũthenya no ũrakuhĩrĩria na ica ikuhĩ nĩ tũkwambata. So no wega mũndũ aikare thagathagĩte. Maandĩko maraiga tũikare twĩiguĩte tondũ gũtirĩ ũĩ gũcoka kwa Mwathani. Na nĩ ũru mũno Hiramu tũgũteithie wothe tũcoke tũgakwaga matu-inĩ. Iye kũnjĩka kwandĩka harĩ-inĩ ka mbere. Nĩ ũru mũno. Tũgũteithie wothe ũcoke ũkaga muoyo. Nĩ imagine atĩ ũrĩra thĩna gũkũ thĩ ũcoke ũkarĩra thĩna kwa ngoma. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ ngakorwo hana atĩa. Rĩu no wega nĩ at least andũ meiguithania na ithe witũ nĩgetha tũgakĩe na muoyo ithuothe. Mũndũ gwĩtwo na ũndũ wa ngũi thengio Miriam, thank you. Joyce Githui, Ann Tracy Kim, Binsak CBCJ, Lucy Kibbs, Elizabeth Wairimu, Gladys Njoroge, Purity Nyambura, mũndũ gwĩtwo Mĩrĩmo Athi, Joyce Githui, Naomi, thank you. Hannah Waithera, David Chege wa Murera, haya Murera no haha by the way nĩ gũkũ tũrĩ ũgoka Sunday. Joyce Githui, thank you. Kariuki Joseph, hi. Leah Beloved, hi. Jacqueline Njoroge, hi. Ann Petnishish from Vienna. Vienna. Ndarikana ndĩarĩ kũndũ he nyamũ ĩngĩ ĩtagwo Vienna.
tũrĩ ono kwa tũtiramĩgweta rĩu rĩ tũtingĩmĩhe airtime ndĩrĩ na airtime Esikinya Njui thengiũ Royal Homes our brother mũgũri wa ranji Royal Homes yes akĩrĩ wagũria ranji bas really Jacinta Mugai thengiũ Jeno Jamak Nelly Katrina Jane Kanuthu thank you and of course arĩa angĩ othe matwandĩkĩra na Sasha Wangeci mũndũ wĩtwo Carol Kimax na ũmwe wanguia kũrĩa Qatar Doha Austria Anvernisha kũrĩa Austria Purity Kimania kũrĩa Thika Mire Wathoni nimeingia leo sijachelewa Carol Kimax Wayne Murray okay very good so karibuni sana na muthenya munene to niguo turanirira giathi Sunday za giathi Sunday niguo giathi kirikuo twako tukihingura nyumba no muthenya wa Sunday ino eroka ya tariki 28 mweri wa 2 mwaka wa 2021 na kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ so Kenya no mutwire kũrĩa US nĩ njũĩ magakorwo hĩndĩ meigĩrĩra imakorwo hĩndĩ mararota kĩroto kĩa mbere nĩ kũrĩ mabũrũri ma nagũkũ Arabu-inĩ kũrĩ mabũrũri maingĩ ta Saudi Arabia tũtwaranaga mathaa Bahrain and I think even Dubai no angĩkorwo kwanyu thaa 5 nĩ gũgakorwo gũgũcerera mũndũ mũkambidi mũkĩre tene please mũsacrifice toro tondũ tũrutare me US kũrĩ makoma magĩũkĩra thaa 10 rĩu thaa 8 nĩ mũgatũkorerera mũngĩũkĩra thaa 9 cia ũtukũ kwanyu mũgatũkorerera rĩu mũgatũkorerera so mũgĩũkĩre tene nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwawambirie ti niĩ na no inyuĩ mũkũrĩkĩrĩria so ithango Jacqueline Kĩmaria kũrĩa Two Rivers asante sana watching from Murera rĩu andũ a Murera rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmamenya watu wa Murera watching from Murera let us know ni Murera wapi exactly I mean Mugotha so that Sunday we attend ni we Catholic uigirira harĩa junction Murera junction uigirira harĩa Kimbo uke Murera Matangi uke Murera junction kuma hau Catholic ya hakenda opposite Catholic ungiuria mundu Catholic gutiri mundu toy Catholic ya Murera ni kuonio woka kinya Catholic right opposite ni watuona tugakwa hau tugwetereire sawa Jacqueline Kamari nĩndahena direction mundu wothe ũrahũthĩra Thika Road ukiuma na Thika ri ũkuoera service ũkũingĩrĩra service harĩa wĩ bridge harĩa Toro wĩ bridge ũingĩre service okay ndukae gũkinya kĩmũhunguru-inĩ gĩkĩ gĩa kumĩrĩra Nibs College ũkũingĩrĩra hau nĩ ũkuona njĩra ya kũingĩra on your left hand utanakinya harĩa stage wega ya Kimbo nĩ kuona njĩra ũkũingĩra left hand nĩ kuona handũ ngari ciraingĩrĩra akorwo ũkoima na taũni wahĩtũka Ruiru wĩingĩre service ũkinya hau Nibs ũingĩre kĩmũhunguru gĩa super highway uhane tũracoka wrong side hau mbere nĩho ũkũingĩrĩra nĩgetha wĩingĩre na Murera wakinya hau tamaga mũndũ wakwa rĩu we no ngĩũria mũndũ Catholic nĩ arahota gũkuonia harĩa ĩrĩ rĩu no wakena maũndũ macio waraje gũkorwo kĩrĩ mwega ũguo na igongona rĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ ũke tũrĩe mũcere tũrĩe njenga itagwo njenga na kũnũra mbaru nĩ kũnũra mbaru we no nginya kũnũra mbaru nyoga by the way mabundi maroigire atĩrĩrĩ tutika igongona rĩao na rĩa kũhingũra nyũmba rĩ tũgakorwo rĩ hamwe matũroneka andũ ndio nĩ maratũnegenera na nĩ tũramanegenera so yes very good rĩu no akĩigua ũhoro rĩu rĩ muthenya wa Sunday muthenya munene muno makĩria no tũtigaikarĩra bucket tutingĩikarĩra andũ rĩu nĩwona gũtirĩ itĩ gũkũ andũ a Ngai mũrenda atĩa gũtirĩ itĩ nĩ kaba twaria ma tutirĩ na itĩ tikaba twaria ũguo reke twaria ma we wa Njirũ nĩwona gĩtĩ handũ bas no tũikarĩre bucket-inĩ ya studio atĩrĩrĩ na bucket tũtirĩ na nyingĩ njũria atĩrĩrĩ gatũkarĩra na gũtirĩ irio I mean igongona rĩho na nĩ tũĩ rĩrĩa Sunday nĩ tũrabatara indo cigana ũna in fact nĩ tũrabatara gũbanga igongona rĩu na nĩ tũrabatara mbeca cia igongona rĩu nĩ tũrabatara gũkarĩo na of course nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ live nĩ tũgakorwo na public address
nĩ tũgakorwo na maũndũ matiganĩte na tũgekaga macio mothe rĩ nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wĩgiĩ microwave na ndamwĩra na rĩu thaa ici nĩ wega Hira mũtwĩre andũ mũndũ wothe wĩranĩire kĩndũ nĩ wega ambĩrĩrie kũheana mũndũ wothe wĩranĩire kĩndũ nĩ harĩ mũtumia watwĩrire riko ngwĩciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩũke tondũ nyũmba nĩ ta ndĩku rĩu nĩ finishing tũrarĩkĩrie tũnyamũ twa mũico tũnini mũndũ he mũtumia eranĩire itanda na mĩkondoro ngwĩciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũgĩkũririkania rĩu nĩ indo no ciũke we ũreranĩra kĩndũ ũratwĩrorera haha ũkwenda tũgũre kĩ ũkwenda kwĩranĩra gĩtĩ ũkwenda kwĩranĩra TV nĩranĩire seti anga cia ikombe indo icio ciothe korwo no tũhote gũciamũkĩra thaa ici ngwĩciria nĩ wega makĩria no kamũira tũkinyĩte hau rĩ ugoka ũndũ my brother tũcoke tũnengere Wanjirũ nake arie kaũndũ niĩ ũndũ ingĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩtũkenete mũno nĩ mo support yanyu na nĩtũngĩmũria indo icio ciothe ta furniture na indo cia gũkũrugĩra riko na ona fridge microwave nĩ twereirwo tũindo tũu tũngĩ tuothe tũrĩa tũrabatarania tuothe ũrĩa ũngĩkorwo ahutĩtwo nĩ Ngai atũteithĩrĩria gũcokia ngatho. Alright. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno na kũguo ĩkorwo nĩ ũraigua biũ kwĩranĩra kĩndũ kana kũruta ici kwĩranĩra nĩ kũruta tondũ tũkĩgwo nĩ kũgũra immediately nĩgetha indo ici igakorwo ikĩhũthĩrwo mũthenya wa Sunday of course tũkĩrĩ oho ningĩ nĩ ũndũ wa gũkerora igongona na kũguo icio cikũrutanĩrio hamwe furnitures itĩ metha dining suit kama mũndũ ũngiuga niĩ nĩ ngũmũgũrĩra dining suit na itirĩ goro by the way they are not expensive dining suit ti expensive mũno na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũharĩrĩria gũbanga igongona tondũ nĩ igongona inene Hira aka ti kagongona kanini this a big event gũka gũcelebrate ũrĩa Ngai ekĩte rĩ my friend it is such a big event na koguo ndĩrenda ũheane namba yaku ya thimũ he mũndũ ũria how much are sofas nĩ mbia cigana kũngĩkinya he mũndũ wendagia sofas haha na nĩ egũtwenderia na bei njega I think we have to go for it sure kũrĩa mwena gĩtĩ kĩmwe gĩa cushion ithatũ kĩrĩa tũngiuga kĩmwe tu kĩega so kadhaa tũingĩre nyũmba coke tũkĩhe event so nyũmba tũrabatara kĩ nyũmba tũrabatara itĩ tũrabatara dining suit tũrabatara fridge tũrabatara microwave he mũndũ ũkũrĩte ũhoro wa microwave nĩ tũmwĩrire nĩ tũrabatara riko nĩ tũrabatara dispenser mwena dispenser na mwena gĩtĩ kĩmwe haya nĩ gĩkĩ tũrabatara what else do you need Wanjirũ we nĩ ũkoragwo riko abonengera Wanjirũ tũgeithie nĩgetha tũteithĩrĩrie rĩrĩ maũndũ ma riko nĩ ndũngĩmenya nĩkĩ ũrahaga no mũthikĩrĩria o tũkĩmenyaga rĩ kaĩ tũtangĩkorwo na namba ya Hiram nĩgetha tũkorwo na namba ya Hiram nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩikia kanyamũ nĩgetha twambĩrĩrie gwetha indo icio tũraria ũhoro wacio tokorwo no korwo wenda ũngĩhota gũtũ support na fridge teo kana microwave no ũhote kũruta ngiri yaku tuonganĩrĩrie twĩgũrĩre so oya namba ĩno ya Hiram 0723 910 582 0723 910 582 ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau namba ĩyo rĩ no ũmĩhũthĩre gũtũma ona kana kwĩranĩra kĩndũ kĩrĩa ũrenda tarĩu no twĩre thiĩ hana nĩ ndarĩha thiĩ muoe tũngĩkena mũno ũngĩtwĩra thiĩ hana nĩ twarĩha kana nĩ ndarĩha thiĩ muoe nĩ wega makĩria ũngĩigua kwĩrehera fridge yaku gũkũ tũmana ũngĩigua microwave nĩ wokũgũra mĩrehe ũngĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo itĩ dining suit nĩ ũkũrehe it is well between now and Friday tũrenda tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ macio nĩgetha by Saturday tũkorwo gũtirĩ kĩndũ twakorwo tũgĩthambia nyũmba ĩno Saturday yetereire kũhingũrwo na wanyita so ũhoro ũcio nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwega Farodhi enda dollars furniture utapata na bei poa kuanzia 40k
Thengio nĩ kũnjĩrĩra no rĩu mbeca ciĩha. Yes, tũgĩcaragia mbia thengio dollars na nĩ ũkĩnjĩra dollars furniture ĩkũ nĩgetha at least tũkĩmenye harĩa ĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam twĩre kũrĩa dollars furniture ĩrĩ o tũgĩcaragia mbeca haha nĩgetha tũkĩone cia kũgũra. Kũngĩkinya wekĩra thimũ silent, tugire thimũ ciothe cithiĩ silent, tigĩte haya ĩkĩrĩra rĩu rĩ kũngĩkinya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuoya wirire need money cia kũhota kana mbeca cia kũhota gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩgũra indo icio. So dining suite, itĩ na metha onokorwo nĩ ya gacicio ũrĩa kũigua harĩa ũguo kĩrĩa nona na TV. Gas nayo nĩ twagũrire, so yo na riko nĩ rĩgũkĩgũrwo, maũndũ macio megũkorwo me mega. Nĩkĩ kĩngĩ gĩbataranagia nĩ Wanjirũ ambe tũgeithie, ũyũ nĩ sister ya Hiram na no Hiram nĩwe waregire kĩremba tũgĩkiuga nĩ sawa, no nĩ tũreciria twahingũra nyũmba rĩ arogaga buti 10 igũrũ nĩekuoho. Wanjirũ kwero atĩa? Wega biũ. Ina wananĩrĩra hanini mũndũ okae mũhũtu akarega kwaria rĩu ngwĩhoka we wĩ mũrĩu. Niĩ ndĩ mũrĩu. Geithia eroreria Barũthi wa Thayũ TV. Ndamũgeithia inyuothe na thayũ wa Jesũ. Ndĩ sister ya Hiram na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kuona atĩ tuoka kwanĩrĩra kĩhingũro kĩa nyũmba na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni harĩa o mũndũ arĩ. Okay. Rĩu njiguaga mwathiĩ handũ mwambaga kwarahũra. Ĩni ndũkĩarahũre tũtathiĩte na mbere rĩu ningĩ tũtingĩkĩhota ningĩikara haha tũtarahũrĩte. Nĩ mũkũhota gwĩcokia? We arahũra ona twaga gũcokia rĩ aya nĩ megũcokia nĩ moĩ. Jesũ nĩ mũrĩithi. Ng'ondu ciake nĩtũngĩgĩũka. Karũtha wa mbũri. Noguo wega ma no kwĩragwo Jesũ nĩ mũrĩithi ũgacokia wa ng'ondu ciake. Nĩtũngĩgĩũka. Mũtingĩregwo. Basi nĩ njũĩ ndũkĩarahũre. Kwarahũra na rwĩmbo. Nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake rĩu tũrĩ ake tũmakio nĩkĩ. So mũndũ gwĩtwo Shirũ kũringana na harĩa wakora nĩ njũĩ ndũrĩga gũkũ nĩ ũrĩgoka? Aca nĩ rĩa mbere. Nĩ ũrĩgoka nĩ rĩa mbere. So nona kũrĩa tũkinyĩtie wona atĩa? Ngai ekĩte maũndũ manene ta maka. Manene biũ. Ndikwĩrĩgagĩrĩra wona okorwo nĩ nyonaga thimũ-inĩ no rĩu ndona live. Ĩni. Wona kũhana atĩa? Nĩ gũthaka mũno, nyũmba nĩ thaka mũno mũno. Okay. Wa compare life ĩrĩa andũ aya maraikaraga na ũrĩa thaa ici kũhana na ũrĩa marĩikaraga ũrera Ngai atĩa? Nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ Barũthi. Na gũkena mũno. Nyonire ũkĩrĩra, ũkũrĩragio nĩkĩ? Nĩ kũrĩ maithori ma gĩkeno. Ĩni ta rĩrĩa njũkire ndinamba gwĩtĩkia, ndinambire ndathungũka nyũmba ĩno yothe. Ndacoka ndethikĩra handũ ndaigua maithori makiuma no ti kĩeha nĩ gĩkeno. Ĩni nĩ kũmenya Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Okay. Nĩ guoko kwa Ngai. Wow, thank you mũno makĩria Wanjirũ, we nĩwe ũcokete mũndũ gwĩtwo Hiram. Good. Rĩu rĩrĩa ũkuona your brother gwĩtuĩka atĩ rĩu marĩikaraga handũ hega ũũ na watara mathĩna na ruo rũrĩa marĩte ũraigua atĩa? Nĩ gĩkeno kĩingĩ gĩtangĩthimĩka. Kĩingĩ mũno na kwĩnyihĩria Ngai tondũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte maũndũ maya. We wĩ mwĩtĩkia nĩ wĩiguaga Ngai nĩ ekaga rĩu ũrĩrutaga ũira wa nĩ nyonete? Niĩ nĩ nyonete hakwa ti kwĩrwo. Rĩu nĩ ta kuga nĩ kuona na kũhutia. Nĩ mũrĩ mwakinya handũ mũgathangania thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yothe hĩndĩ ĩrĩa mũratũraga mũrĩ kena wona ũrĩa magiĩkire andũ ĩhota kũmateithia? Niĩ he handũ hakinyĩte ngauga Ngai rĩu kwanja ndataragĩra Hiram ngauga rĩu Hiram marĩ akaumĩrĩra kũ na ithaka kaĩ Ngai ũtangĩka ũndũ tu wĩke ũndũ tu ũhingũre njĩra. Na nĩma ndikuga atĩ nĩ ndaikarire Hiram atanjĩrĩte tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ Hiram akĩnjĩra mũtũrĩre wakwa nĩ wacenji na kĩ akĩnjĩra mũtũrĩre wakwa nĩ wacenji kuma thaa ici thĩna nĩ wathira Wanjirũ witũ akĩnjĩra na nĩguo wĩtĩkie rĩ
tebu andũmĩire kirĩndĩti ya 200 Ngai ngĩra mũthuri wakwa nĩ ma brother yakwa nĩahĩtũka mathĩna nĩguo njĩtĩkie ndakenire nĩaringa mũkuru wa thĩna kuma hau niĩ no kũhoya ndahoire Ngai na ngĩhũrĩra aunti ngĩmwĩra tũhoere Hiramu kĩu Ngai amũrathima gĩthereme na gĩthereme na kuma hau tũkĩanjia kũmũhoera na ndirĩ ndakoma itahoete ndĩmũhoyagĩra mũno ngera Ngai anyitĩrĩre gĩkĩ amũhe caitani ndakanaingĩre caitani nĩaingagĩrĩra ũtonga na ũkahurunjũka no njĩraga Ngai marima mothe caitani angĩgera areke ũndũ ũyũ tũre thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ na atuongerere ona ithuĩ angĩ twĩ thutha twambe tũkenerere cia Hiramu nĩguo Ngai ona ithuĩ atũkinyanĩri. Wow. So Ngai nĩekaga na hĩndĩ ĩrĩa wonaga mũndũ ta Isaac na arĩa maraikara na Hiramu wakira ũgeciria maica mao no macenjie tondũ he ũndũ ũngĩrora mũndũ thĩna-inĩ wone wĩwũri matiahana makai mathĩna gũtũra magiĩkĩte he ũndũ mũndũ arora thĩna ũkona thĩna ta wamerire rĩu inyuothe mwecũthĩrĩria ũkona niĩ harĩa ndĩ ndikarĩte wega yani gũtirĩ mũndũ ũngĩgutha ũcio ũngĩ rĩu inyuothe mũkona mũrarora no gũtirĩ wa gũteithia ũngĩ yani ũkona tarĩ mũico ũguo gũtirĩ mũndũ ũraikarĩte wega inyuothe gũtirĩ warora ũkona no thaa ici rĩu Hiramu nĩwe wambararĩtio na ithuĩ nĩtwambararĩtio. Okay. So mũthenya mũnene nĩ mũthenya nĩ Sunday ũraigua atĩa? Ndĩwetereire mũno na gĩkeno kĩingĩ. Mũthenya ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa wakinya wa kũhingũra nyũmba kũrĩ inyuĩ nĩ njũĩ mũno tarĩ kĩroto. Unbelievable no tũkagĩa na gwĩtĩkia maũndũ mangĩ makoragwo me unbelievable tondũ gũkũ ũndũ Ngai angĩka ona akira ũguo ũkarigwo ũũ nĩguo kũrĩ kana nĩma kana nĩkĩ no ithuĩ nĩtwĩtĩkagia nĩ ũndũ wa Jesũ mahinda me mothe. Nĩ wakinya ũkarĩra maithori warora mathĩna marĩa mekwo na ti rĩmwe ũreciria your mom na dad ona okorwo nĩ mahurũkire me harĩa marĩ maraigua atĩa? Nĩngwĩrĩte Hiramu ngamwĩra rĩu mami harĩa arĩ mena baba ndamwĩra mũndũ akua maroho mao no maceraceraga na rĩu nĩnjĩ mami harĩa marĩ no makenete mena baba nĩ akenu. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma maigue mena gĩkeno rĩrĩa mekuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Hiramu na Isaac tondũ Hiramu no wagĩtigĩirwo mwana rĩu rĩrĩa mekuona atĩ Isaac nĩ arĩkoragwo agĩikara handũ hega mena Hiramu ona inyuĩ yangi gũtirĩ atĩ mũndũ ũgĩkorwo na thĩna tondũ ũmwe Ngai arathima ũmwe nĩ ahotaga kũnyitĩrĩra yangi mũini wa rwĩmbo roigire nĩ kaba Ngai angĩrathima ũmwe akunĩkaga mathĩna. So nĩ njũĩ mũthuri ũyũ anarĩra nĩndokire ngĩmũrĩrithia hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte kũrĩa Kĩnamba na twarĩrire reke ngwĩre na korwo no akwĩre andũ aingĩ arĩa matũhũragĩra thimũ matwĩraga atĩrĩ rekei twambe tũrĩre atĩ barũthi ndũkarenge thimũ reke tu nyambe ndĩre niĩ reke ngwĩre ngakĩambia kũrĩra na niĩ reke ndĩre no reke ngwĩre atĩ kĩmera na ihinda rĩa mũndũ rĩakinya season Ngai atũmaga rĩu ũrĩre maithori ma gĩkeno niĩ hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩra niĩ ndarĩraga nĩ thĩna ũrĩa ndĩrona nyũmba ĩyo na thĩna ũrĩa ndĩnaguo no nĩngũririkana tũkĩhoya nĩ nderire Ngai na nderire nginya Hiramu nĩ ndĩraiguithĩka mũtũrĩre wanyu nĩ wacenjia ndĩkũririkana mahoya macio na video ngwĩciria tũkamĩkĩra. I told you korwo mũndũ no athikĩrĩrie video ya mbere ĩrĩa twekire mũndũ athikĩrĩrie ciugo iria ndaririe nĩ ndaiguithĩkire mũtũrĩre wa wacenjia ndiamenyaga gũcenjia atĩa but I had to trust the process. I knew Ngai nĩ gũcenjia mũtũrĩre wao. Rĩu video nĩ ĩgakorwo ĩkĩrani mũthenya wa rũciũ o rĩngĩ nĩ ĩgakorwo ĩkĩrani mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 2 cia ũtukũ nĩ ngamĩtwo arani video ĩyo no ngamĩrani thutha wa kuonania ga video kanini
ka haria tukinyite kana ndimiran haria mwisho kurandika video ka haria tukinyite nigetha mundu wothe ukoretwo akiona Hiramu na ndamenyaga Hiramu ateithagio niki ndamenyaga Hiramu ateithagio ni undu wa Isaac ndamenyaga mateithagio niki riu muthenya wa rucio hwaini thaa 2 cia utuku niguo video igakorwo ikirana nigetha andu mahote kumenya haria uhoro uyu wothe wambiririe na haria na giki gitumite tukorwo tukinyitha uguo muthenya wa rucio andu makomela thaa 2 cia utuku mathaa ma Kenya video ni gakorwo ikirana na we uratwirorera haha na ringi ndu subscribe na ni ukenda hi kurora video no go subscribe nigetha of course ni gatuma notification wona ingira thaa 2 cia utuku tukimirani thiini wa channel eno muthenya wa rucio so riu mundu gwitwo Wanjiru ri tukire guku muthenya wa muthi ni turabatara indo cia nyumba furnitures utensils na indo iria ciothe ibataranagia nyumba so kuringana nawe ni twagweta indo cigana ona ndikio kahe kindu waigua twatiga kindu kiria ni ngiuga ni indo cia riko siku ni arabatara indo cia riko ikombe thani iciko yani indo iria mutumia abataraga riko icio ni arabatara okay nitokugete nitugubatara he mundu eranire riko Hiramu ndikana wagire namba yake ni ahurire no ni ndiena namba yake ndikana hotire kume save no he mutumia weranire riko itarariga kana kuria Germany kana atwirire mwena uriku no turijio ni kuona video no ri ni egwika ati ni ekuririkana he mundu don't remind me because I cried like a kid reke gwira ndu maririe muthenya ucio I remember Faruthi akisema kutoka leo maisha yenu imebadilika on the first video thegi muno lecho waithira no waririkana freshina hatsanaga woi Faruthi ga watucokia kuria tumite no ni wega niguo tucokia ngatho ni wega mundu akaririkanaga kuria imite nigetha andu aria marona success to mundu ona nyumba ya Hiramu akoiga atiri gitonga giki kira igirire nyumba na mbeca atia no reke atige kuona ati gitonga uguo arona reke ambione kuria tuimire nigetha amenye ati gutiri handu Ngai atangikuruta gakorwo iri video gekira mundu hinya na ni njui andu aingi nimako makigunika muno na njira nene na koguo we mwiroreri witu ugakorwo ututegeire muno tondu ni njui video igakorwo iri kirathimo kuri andu aingi tondu ni andu aingi matari mamiona irio YouTube no andu aingi matikinyite gwatia no twakorwo tukimerira muthenya wa rucio nigetha at least ahota gwika ati at least andu aingi mahote kumirumirira no na aria maririre na thaa ici ni gutheka maratheka makameririkana so Joy Kenya comedy hii safari tumeenda but I have testimony juu yao. Wow, thank you so much Cecilia Mwangi, be blessed. Nyonaga Hiramu agitheka ndaco kadarika na first interview ngoiga Ngai witu anenehe mundu wiga Maya Evans, God is a God of possibilities and he can do beyond our expectations. Thank you so much. Haya riu ri tondu tukire haha andu aitu ri event tukahingura nyumba ino muthenya wa Sunday na tukimihinguraga ni tugubatara mbeca cia kuharia igongona riu ni turabatara gukario turabatara PA go stream live na maundu matiganite maria maumanaga na igongona na no tugubatara ukihumba family ino nigetha ndikana gituconore ningi hari uguo kamera ine turabatara ningi makoma magemete hanini na toguo tu nyumba ino ni bataire gwikirwo indo cia nyumba ni kirindi kui indo cia nyumba ciha nituga turenda dining suit niturabatara nitugubatara indo cia nyumba kwa mundu eranire itanda na mattress gucine gukongeria nawe tundina namba yaku he ucio twigawera ni riko nitugubatara ongeranire dining suit ikono hote gutugurira dining suit na bihaha please twire na mbio ndekire ya Hiramu ni ukumwira kungekinya fiu we ndungihota gutugurira kindu kinene ngiri ona matano macio ngiri icio 2 ngiri icio 5 ngiri icio 10 ekati nigetha tuhote kurikirira twi haha ndagika ingi 15 mathaa maitu timegona hanini twi haha ndagika 15 peke yake na thimu ya Hiramu igaturikana kuri andu maraikia kanyamu ni nigetha at least tuonekana kuri andu maratuma kanyamu haha yes
Ĩni ndakiona tarau ngiri mũndũ gwĩtwo Peris Wanjikũ wagĩtũma ngiri Ngai witũ akũrathime mũno makĩria 200 kuma kũrĩ Gerishom Mwenyura. Asante sana 500 kuma kũrĩ mũndũ watũma na Equity aretwo nĩ COP kana nĩ KCB kana nĩ Equity. Okay, ĩni Lincoln Maina Mũthee tuona ciringi ciaku 500. Thank you kuri mundu gwitwo ngiri ni atũmwo kuma kuri Jennifer Mushiri. Mundu ũngĩ watũma mbeca aretwo Ngarama Kibugi atũma ciringi 1000 na ndĩreciria hau naho mbeca citũ ciambia kũingĩrĩra. Yes, hau naho mbeca citũ ciambĩrĩria kũingĩrĩra kuma harĩa thaa 8 na 11. Very good. So namba ya thimũ nĩ 0723910582 0723910582 na njoke ndĩmũririkanie mũthiĩ hau thĩ mũsubscribe tondũ Sadema ndikwenda mũkanjĩra atĩ Barothi magire kũnjĩra nĩkĩ twĩ live, ndikwenda mũkanjĩra tũtinona igongona rĩu. So make sure no wathiĩ hau thĩ na button ĩyo ya subscribe ya red make sure no wamĩhihinya na nĩgetha at least hingo ciothe ona between thaa ici na Sunday tũkorwo tũgĩthiĩ live. Ona ucio nĩ njũĩ twahota gwathie live na hihi Thursday na muthenya wa Saturday. No muthenya wa Saturday tugathie tugiceka mitambo ĩrĩa tukahũthĩra nĩ ũndũ wa ku live stream muthenya wa Saturday. So nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. He mũndũ anjĩra Frashia Hutchinson okay. Aje nĩngũtũma hwaĩ-inĩ rĩtwa nĩ rĩa nema. Nĩngũtũma hwaĩ-inĩ ndoimĩra wĩra. This way on a train to I'm on train traveling to work. Okay, wathi wĩra. Thank you. Miriam, unajua Barothi nataka tulie tena. Hapana, hamtalia sasa, mtalia mkicheka kwa sababu tumeona vile Mungu amefanya. Eunice Wairimu, hiyo story nililia kichwa ikauma, sio mchezo. Charity shake na watu mashiringi ngiri Ngai tũkũrathime Sarah Ng'ano watu mashiringi 500 Ngai tũkũrathime Ruth Evans shiringi 100. God bless you Margaret Mandari 500. God bless you Teresia Jenga 500. God bless you Mary Wanshira 1000. Yes, eni mbeca icio ciragĩũka wega mũno. Tũkĩambĩrĩria tuma na 123 thaa ici ũguo thaa ici twĩna 130. Ona 7,000 na mwatũ marutiuma nacio rĩu cigũgĩtũteithĩrĩria kũhota kũgũra indo iria turabatara na ndĩreciria tũngĩkoneka budget kanini ka 200 na well nĩ ndĩracihũthia titegwo nĩ koshi 200 tondũ wa mbere indo cia nyũmba no nginya tũgũre. Twĩna curtain no tũtirĩ na itanda na tũtirĩ he gĩtanda kĩragũrirwo actually kĩa mũndũ gwĩtwo Isaac. Gĩtanda kĩa Isaac nĩ kĩragũrirwo nĩ madam Wedi kana Grace Kaneko nĩ gũkwĩra bũrũri ũrĩkũ. No he madam ũragũria gĩtanda kĩa Isaac nĩ kamwe kĩa mbeca iria ngũtũmĩire. Haya no he weranĩire itanda icio ingĩ na mĩkondoro ũguo ngũciria no gwaranĩrie na ithuĩ nĩgetha at least tuone maũndũ maya ũrĩa megũikara. Tũhe namba yaku mũndũ gwĩtwo Hiram. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 Anĩrĩra. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. 582. Yeah. 0723 910 582. Ini nĩgetha we ũratũikĩria kanyamũ tũma nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro. Lucy Waweru 200 nĩ moka 120 kuma kũrĩ Jenny Bogwa. Judy Mũigai nĩ watũma 500 na rĩu twĩ 131 na 595. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Thank you Esther Igoro, love from California. God bless Hiram family. Zipi Mwangi, it is time to praise God because tulilia mpaka macho ikauma. Irahira mo tolele gayusho. Faruthi remember fundi alisema ni set mbili za viti. Two set re. Uone kugata set ikoragwo igana atĩa. Andũ yarwo tumenya maũndũ maya. Alisema two sets. 2 sets. 3 sets. This is the 2 set. Should be 2 set. No, set in it. Set in get the set in 5 seater too. 5 seater. Ugo get the kimwe gya cushion ithatũ na kangĩ kamwe kamwe. Ĩni kya cushion ithatũ na kangĩ kamwe kamwe. Tiguo. Na geigĩrĩ. Asa. Thigĩkorwo ci set igĩrĩ.
3 seater na 2 seater. Maundu muonaga separate kimwe si. Okay, haya lero ni 3 seater mwiroreri uguo 3 seater igiri. Okay, so set igiri 3 seater. Set imwe yumaga mbia cigana? Gitikira twagurire mbia cigana no muririkane kiria gia cushion itwari nawe ya kumarora na twari na muokire na kyo kuma nga twari nao muokire na Ezekiel muthenya ngona twari nawe twagurire mbia cigana riu around 15. Then she actually very true around 14.5. Ogo most like set in kirita 20. Tigo. Adame dagite no mugutwira around kirita 20 set imwe. Ogo mundu agitutumira 50 ri twina set igiri. Tigo. Tutumira 2,000 wa internet warikia. Tucokere tugende kindu gigwitwo dining suit. Yeah. Dining suit ri nikita ni dano na dining suit. Ndinde cionaga supermarket na ngarora bei. No kadirarikana. Dining suit kenyoneka ni kuhota kuona bei ya dining suit tulio haha tuheage namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582. 0723 910 582. Yeah. Ndugithakia ndu ndio jana nda utuika comedian tuthakia teka hivi. Thaici ndĩ mũhũtu. Aza ora aguthakia ndu na kuhuta indo igiri tofauti. Dining suit ndio na huko ni cia goro ngai. Guku gariku. Ai. Guku ndona ri njoka thutha. Ndirona dining suit cia raithi nginya supermarket. Dining suit wacha tuangalie saa hizi ngocire kambuni iria nyingi cia online ni kambuni cia goro. Katuone he mundu unduragira kuria jiji na data ririona data we nita aya katurore guku kwa jiji.co.ke tuthekagia twatairio tuthekie ndirakena muthire mukenu makiria ndirakena ndi mukenu makiria ndi mukenu na ni njiguite ndina ngoro theru tutaragitheka ai gero ojera nda utika comedian ni tereire theke ndi muhuru athire mwiroreri mundu yitha tuika comedian ni mutu nake tugekia ndi muhutu tuitwire ni kaundu kari kamwe wekire indio wari na thina na nginya muthi ugecira ngio gatheka wi wiki tioguo ni ndarire ngima ya ciitagwo noe na I remember ndacokire tukiria ngima na tondu riu nyeni cia ngima ndarugite marigo ni nyeni cia ngima icio marigo nduma na mboga uria ngima na ni cia gutherukia mutherukio citari maguta itari gitunguru no cumbi uria ngima kamutu kari kuota bae dining there on 60k to 70k ona ile nguonaga actually ha nguonaga ikire njira hau dining ni around ugo twina 100 andu a ngai with 100k wa dining na waite ne twarikia tatu he namba ya thimu ndukuria maikoro guo namba ya thimu ni 0723 910 582 ui hiramu only understand rosine jirigete okuria hoye ndiga kuhuta puri ari na gathina oh yeah gaturore jiji okay ona dia hota kwenda no jiji hapo to twerwa namba ya thimu ateo ne mieu Maria Evans Lucy gathoni guy na mundu kunyonera sweetheart ya mugaithie muno sweetheart yeah sweetheart gwiciria toro thaa ici etoro ciria uguo riu ri tuma riri tuma very good mundu aragurire gitanda kiu kia Isaac ri aretwo dirona ajirie no wako should be anyway dirona ikiuga na wako lakini ni sawa sawa nejwe ni aratwirorera no ni plus 3 etagwo Ruth
nĩ plus 358 na plus 35 gwĩci nĩ wega. Rĩu rĩ nĩ ndĩrona indo nĩ iratũmwo gũkũ na twĩna 100 twĩna dining na twĩna set igĩrĩ cia itĩ. Nĩguo fridge no tũtonete mũgũri microwave he mũndũ kũnjũrĩtie riko nĩ twerĩirwo na indo cia riko twĩna 50 rĩ gwĩci nĩ cikũhota gũberegenyĩka indo cia riko. Thank you mũno 450 nĩ cioka kuma kũrĩ Mercy Mũirũ, Elizabeth Wanyo Ikĩigana thank you, 200 kuma kũrĩ Mercy Ndegwa, 500 kuma kũrĩ Dorcas Gashehe, 500 kuma kũrĩ Naomi Mwangi, 500 kuma kũrĩ Ryan Wangai, 200 from Luce Waweru, 120 kuma kũrĩ Jane Bogwa. Uguo twĩna 133 na 845. So tuhe namba ya thimũ hiyo. Namba yako ya thimũ ni 0723 910 582. By the way, he mũndũ ĩgatũ invite Charles Kamondo tũgakorwo nake tũtiarie nake rĩu. Kamondo nĩ ũmwe wa ciana ciakwa iria cia nguhĩ mũno, nĩ agakorwo kũ mũthenya wa Sunday na aini angĩ matiganĩte magakorwo makĩringithia nyĩmbo ciao mũthenya ũcio. Hau twĩ sawa, nginyagia hau twĩ sawa. Mũthenya ũcio ũgakorwo arĩ mũthenya mũnene mũno makĩria na tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno tũgakorwo tũgĩka na koguo mũthenya wa Sunday. Is Hiram number M-Pesa or Airtel? M-Pesa. M-Pesa. Kũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũtũma 50, 20, 30, 15, 10, 5, 2, 1, 5, 2, 100. We are very much okay. Gũtirĩ mbeca ũtangĩtũtũmĩra na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Elias Njoroge no watũma 1000, Ngai witũ akũrathime. Esther Mũikia no watũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nĩnjũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. So thank you. Nĩ tũkwendaga kuma haha at least twĩna kanyamũ kaingaingĩ hanini na ndĩona mathaa makwa mathiĩte ta gũthira marathira tondũ ndagĩka iria ngũmwĩrĩte 15 nĩ ciathira na nĩngwenda we ũgũkora video ĩno live. Rĩu tũraria ũhoro wa indo cia nyũmba na indo iria cigũkorwo igĩtũteithĩrĩria kũhota gũkĩmenya nyũmba ĩno ĩhana atĩa. Nĩnjũĩ tũkorwo haha rũciũ na hi Thursday tũkĩmenya ona kĩrĩa gĩkarĩo na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ mothe. He mũndũ wĩgana Samiro ndakanatĩire no mwĩre ndakanarĩhie tondũ ndarĩ mũtwe mwega no etie mbeca. Ũcio tũkũmũtũmĩra ndũmũ Nyoro please. Samiro nĩ mũrathaguaria nake itũrwo ndarĩ mũtwe mwega na nĩ matũndũ anaina rwĩmbo ndũrĩ mũtwe mwega atĩ no arĩhie tondũ ndarĩ mũtwe. Ndũngĩra mwana ende ũguo akwa nĩ mwega Ngai no nĩwe wainĩte. Ndorio kana nĩ mũrabatara nĩ mũrenda ageni muona mwathamĩra gũkũ. Ageni me karibu. Good. Ageni me karibu nĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya Evans nĩ ũkũrĩtie majina ya Hiram full nĩ Hiram Njoroge Kamau no M-Pesa ĩngĩruta Hiram Kamau it is well. Notification karĩa gũka Hiram Kamau still karuta Hiram Kamau no mũndũ wothe ũrenda kũhũthĩra Western Union make sure wandĩka Hiram Njoroge Kamau tondũ arĩa marandĩka rĩtwa rĩmwe twathiĩ Western Union nĩ tũragĩka kũruta mbia icio tondũ kũrerwo mambe macicenjie nĩgetha ĩke atĩ ũyũ wĩ haha nĩ sister ya Hiram nĩ ekwarĩtie na nowe gũtũhoera tũkĩrĩkia ini wajali mamenya rĩu gwa kwanza wazi atimuhoya mandu nĩ makũrino ũcio ũko rĩ mwega mũno ini na nĩ mũkenu by the way rĩu ahanĩte ũguo nĩguo akenete mũno ũguo ũrona Yana Hiram agũthera nginya kĩrĩa. Haya mũthenya wa rũciũ rĩ nĩ tũrabatara kũmuonia Isaac maronia nginya nĩ araikara thĩ tũrabatara kũmuonia Isaac na Shiko nĩ oretio mũno ndiĩ rĩu thĩna wa atĩ nĩ atĩ Shiko tũtingĩamba kũmũrehe gũkũ tondũ nona nĩwe wĩna nĩ ena kana kanini na no araikara na Isaac hĩndĩ andũ aya Hiram tũke na gũkũ. Invite Bahati due to her story. No wĩna Bahati nĩ tũgwethana na andũ acio hena andũ megũkũ behind the scene atĩ twĩtakie Ngai oke ahũre mũhũri atĩ Ngai nĩ akuumaga thĩna
okay ruringithie ni no ndio no mwetagia ngira ni Pastor Ben mimi akakona injili akakona ibada kwa Gatundu anyway ati which bahati jameni na mundu wali which bahati jameni haya andu Ngai no muratuma kana no story 0723910582 0723910582 toigo mothe twi haha tugure dining suit set ya ite TV na kindu gigwitwo what else do we need na microwave icio nicio indo iria twi haha na 200k ndicio no cikorwo gure ciothe with 200k mpaka utensils nginya indo cia kende ya 200 tondu tuona dining suit ri na kiria na itiri set ya itiri ciringi girigana rimwe and then microwave na TV na tuindo tu tungi tucungu ugo njigua atumia magitwita suka girita magana tucungu ngwete tucungu na nitorenda tafaruthi kia butu 2022 wina Leure ndenda kwamba kuheana muhera ni tondu muthenya wa Saturday thimo ya hira munya ihurire na yaihura kuri mbia cia cokire ugwa ikono watumire mbeca muthenya wa Saturday kana Sunday no gituma na Sendwave mbeca nyingi ni iria mucokeirio mundu wothe watumire mbeca Saturday na Sunday na atumire na Sendwave gwiciria no nginya igikorwo mbeca icio ni cia cokire tondu ingine matwirite ni cia cokire mundu wothe watumire mbeca hindi iyo no confirm ka ni cia kinyire ako cia kinyire gwicino agitutumire na Ngai witu ni akumurathima my friend Ruth we kure UK ndoni eno agera gutuma ngiri 30 na kijana ciarega uka mukihoka no gugika kaundu kau nigetha maundu moke wega te fridge we thank you wa ndikania fridge so thank you so much urocio wa fridge gwiciria with that 200k utikoa tu pesa tushugushugu to corona tu tukohota kuongera no kungegena mundu kuritira kugura fridge please do mundu atorira fridge he mundu hidetwa thite supari he mundu eranire fridge dikeka ni ukinyirwo ni video no ma angikorwo ni ukuona please we watorira fridge tutingiririkana namba yaku to tuwete namba nyingi muno cia nja no kungikinya ni ukuona video no ri ririkana please Recho Mwangi ni atuma magana matano magana mere kuma kuri Teresia Kariuki Diriana Nsejeri Mireka Biro 200 Esther Muikia 500 tuna ngiri 137 na 25 na mugiciria hata sasa na waves ziko processing yes ta iguru ndiramenya Sendwave ni kimaratuguithio guo kana hi ni thimu itu ona thimu itu bado yari njihuru uguo no kwari no horo ucio wa biacara imwe gucoka no ni wega mundu watumire na Sendwave arore nigetha maundu mothe makorwo me mega so turekererie na namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 yeah. Haya, ekuruta Hiram Njoroge Kamau kana Hiram Kamau 0723910582 tukahingura nyumba ino muthenya wa Sunday niguo gwako na igongona na ni turabatara gubanga event na koguo ona tugibangaga event tugĩbatara mbia cia gubanga event ni turabatara mbeca cia gubanga event na koguo tulegana iruo wahana uguo guku muthikiriria ndukamake hende turarikiriria na no nginya ugokuhana uguo ndirandi gukaindegegeria gugu thii ene weka turekia nigetha mahote guthie na mbere
So thank you muno Beatrice Gunji, thank you Perez Wanjiku, thank you arĩa othe marathii na mbere na gũtũma. Tũiga namba ya thimũ nĩ 0723910582 0723910582. Tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ indo icio cia nyũmba mbeca ingĩhota itũmwo wega. Mũthenya wa rũciũ tũke twarie ũhoro wĩgiĩ igongona nĩgetha tũmenye na kĩ tũrabatara cia igongona, ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Penina wa werũ thank you nĩ ciakinya. Thank you so much. Perez Wanjiku magana Mary Beatrice Gunyi magana 5 magana 7 Makathini Ndongo Giria Teresa Gitahi matano mare cha Mwangi Teresia Karaoke 200. Asanteni sana. 0723910582 na make sure no wa subscribe uthi hauthi wa channel ino ya Farodhi wa Thayo TV uthi hauthi click subscribe nigetha muthenya wa Sunday ndukana twire tutina gutwara live agado nona tukahota gukorwo twi hamwe na hingo ciothe twathii live ni urikoragwo gitumirwo notification wana wa subscribe hauthi. Jane Rose Kajuju ne atuma ciringi 1000 na Sunday tukaina Firirida Firirida nĩ tukaina Sunday so muke mwĩbangĩte tuine Firirida na tũngĩona mwena rwĩmbo rũu rwa Firirida tũkamwĩta bas Wanjirũ tũhoithie nĩgetha ũhoere andũ aya online na arĩa marutĩte wĩra ũyũ na ona tũhoere Ngai nĩgetha igongona rĩgatuĩka successful mũthenya wa Sunday. Karibu. Tũhoe Na ongerere thauti tũtirakũigua. Rekei tũhoe na ũrute ngũbia ũrĩa wĩ nayo. Jehova Ngai nĩ twoka mbere ũthiũ waku Ngai witũ mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere Ngai witũ nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũramenya Ngai witũ nĩ hinya na ũhoti waku na ti kwagĩrĩra Ngai witũ na makĩria nĩ tha ciaku Ngai witũ tũkinyĩirie. Ihinda rĩrĩ Ngai witũ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ kuma rĩrĩa thabarĩ ĩno yanjirie nginya haha ĩkinyĩte Jehova Ngai kuma na ũgooci-inĩ ciaku. Ngai witũ no tũgwetereire nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro ũyũ mũthĩnjĩri mwega. Ndĩrahoera Ngai witũ arĩa manyitĩrĩire ũhoro ũyũ Ngai Mwathani kuma rĩrĩa Hiramu anjĩrĩirie thabarĩ ĩno yake. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũmahete ngoro Jehova ya kũheana tondũ ti aingĩ Ngai witũ makoragwo mena ũhoti ũcio wa gũteithania. Ngai witũ ndĩramahoera kĩrathimo kuma kũrĩ we harĩa Ngai witũ marutĩte indo ciao icoke mũthĩnjĩri mwega. Ũmarathime maitũ o kũmarathima Ngai witũ ũmategũragĩre mĩtego yothe ya mũcukani na ũkameka wega. Ona Barothi Ngai witũ ndĩramũneana moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake. Jehova onake ũthiĩ na mbere na kũmũhe ngoro ya gũteithania na ngoro ĩyo njega mũthĩnjĩri mũnene ya wĩhokeku mũnene. Jehova Ngai witũ warĩkia gwĩka ũguo kuma na ũgooci-inĩ ciaku ona ithuĩ Ngai witũ tũreneana moko-inĩ maku. Ngai witũ tũtware thabarĩ ĩno na wendo waku mũthĩnjĩri mwega na makĩria Ngai witũ ũtũgitagĩre kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ndawana ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mũkwaragia tũkĩhoya inyuĩ Hira mfunga macho na wewe unasema tufunge macho. Ondera ko ndahingĩte. Umenya wewe gũtaipaga Julia Kĩhumba Hira mũrĩo mawega-inĩ kweri rĩu Julia Kĩhumba Jane Wambui Elizabeth George inyuĩ tũ nĩ gũtaipaga rĩ na nĩ kũhoya tũkũhoyaga rĩ Tũtania ũguo andũ a Ngai. Nĩguo ngũkenete atĩ rĩu ndĩrauga atĩ ngirĩte biũ kumbe nĩ ndĩronwo. Grace Memad, I asked the same question. Mimi nimetuma pesa mkiomba. Unaona gutuma tukihoya. Anyway, thank you muno makĩria ngirigere nĩ coka kuma kũrĩ Gladys Maina no watũma tũkĩhoya katuone kandi we ndũmĩrĩri gũkũ iroka Mũmbi nĩwe watũma Mũmbi Sandman. Aya ngiri nĩ yoka kuma kũrĩ Charity Maina 100 from Beatrice Njuguna and we are now at 142,000. Rĩu rĩ kũratuĩka Sendwave nĩ ta ĩna tũ issue Sendwave no ndĩrehoka nĩ mekũrectify Sendwave ĩngĩaga kũhũthĩka na mũhũthĩre wa Dreamit those are the only ngucia nĩ cihũthĩkaga kũndũ kũingĩ. Ũngĩkĩrema mũndũ no tũhũthĩre Western Union kana MoneyGram ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Bishop JJ tafadhali kama anaweza rĩu haha nĩ mũgũtũteithia nĩ tũgũtũma poster
nigetha andu ayo riu ndika wi group-ini we uretia nigetha tutume poster ku mundu wothe etane na njira yake mututeithiririe kuhota gwitanira igongona riri indi nigetha maundu macio makorwo me mega nitwarikia ndoitwo murathime inyuĩ muma haha na amwike wega amuhe kindu na kingi ihoya riria hoyaga rirohinga na Ngai ndakanareke ugerere kiundu kiritu kana ona ungikagerera akareka wone njira ya riumiriro na nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega haya Farothi correct the date on the invitation card. Ka invitation card iroiga date iriko should be 28th. Dedicate 28th. Dedicate 28th. Direciria dedicate 28th. Direciria should be 28th. Tareke gono fa mutondo. Amoji cia thondekwo ringi ni nemo. Oh 20 kai. Dedicate 21st 28th. Okay, tigana ina ST icio. Katoro to DA tigana ST. Ndiko rectify maybe the typo. Hiyo ni typo. Yaani guona uko S tweherie ukire H. Pole. That is na gwiciria we weka yega inyu muno utite kaundu kau. Ni na ndirano utite actually ndatumirwo ni njikirite. So it is well. Thank you so much. Nito correct how aya thank you murathimo muno tucemania Sunday na rucio turio haha na ntwarikania rugano ruria rwatumire maundu maya mothe moke nitukarwikira rucio thaa 2 cia tuko cia rucio thaa 2 cia hwaini mathaa ma Kenya ugo gakorwo we tuned nigetha twikire rugano ru yes oro cio korwo ri mwega and then yes right good so twarikia bye murathimo muno kiugo kia mwisho hira twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na your support twacokia ngatho na harĩa ciauma na ũrĩa ũgũthio na arĩa megũthio na mbere gũgĩtũ support na arĩa matakĩhingũrĩire kĩrĩa YouTube merorere rũgano rũrũ rwa Farothi wa Thayũ na tũrĩ akenu mũno na subscribe harĩa thĩ subscribe hau hatune click subscribe yes make sure Sunday Dakamis event Sunday tukamatwara live both Facebook na YouTube so no wega mundu subscribe nigetha muthenya wa Sunday agakorwo era bumper to bumper na God bless you and good day.